Ituria kieharirokire kuhumba itura ria Kandundu mwena wa Kiharu thutha wa mwiri wa mutumia umwe kuonekana uragitwo na njira ya kurengwo ngingo. Margaret Waithira akorirwo oragitwo ni andu mataramenyekana ona gutuika ni augire mbutuku no ndanetikwo ni mundu. No turagitwiria uria arahotire kuingira nyumba iyo tondu ironeka murango ndurari muhinge kana mutubuje no ni tukuigua ni bazi ati ni maraiguire mbu mundu agikaya no gutiri mundu urahotire kuma. Kuringana na andu a nyumba yake matongoretio ni murwa nyina maigite matirari na ngui na mundu o wothe na maugite marenda maabitha borithi guthuthuria niguo matigirire aria maragerire ngero eno ni maikio ngono. Twakiingira ho twakora my sister ni muthinje na ni kuhana ahanite tari kuragwo uguo ithue ni tungihoya twita family giko kiu thirikari ituchunguzire wega nigetha tumenye toria hihi niki kingikorwo kirite my sister. Nitukoretwo turi na haho muno tondu itura ritu ni rithukite, ni turatuirwo micii, ni turathukirio ngari citu ni irabunjwo tuku, ni turigitwo ni atia riu tondu giki nikio giikaro gitu. Uguo no njuragia andu mungigwa handu mbuya uma ni wega mukageria kurora tondu tukita ni kaundu kangihota kugitirithia muno. Riu aikaria ni mahinyiririe thirikari gutacukia makinya na gutigirira ni agacirithio gitiri itura-ini riri hamwe na maria mariganitie. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wangui wa Wanjikũ.